Kũringana na riboti kuma kũrĩ rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ KNBS, umithio ũrĩa umanĩte na wendia wa mahũa hamwe na mboga na matunda nĩ wongererekete na gĩcunjĩ gĩa 14 harĩ 100 kuma harĩ ciringi bilioni 100 rĩa igĩrĩ cia mwaka wa 2016. In the year 2017, Kenya exported flowers worth Kenya shillings 82 billion, representing 71% of the total horticulture exports. Gũkĩrĩ ũguo bũrũri rĩu ũrorotereria kũmatia thũgũrĩ ĩno makĩria bũrũri-inĩ wa Amerika, wona thabarĩ cia ĩmwe kwa ĩmwe ciarugũrio tarĩki 28 mweri-inĩ wa 10 mwaka ũyũ. Of the 600 billion worth of goods that we exported last year, about 60% were only 6 products. We have tea accounting for the larger percent, followed by horticulture, which is around 19.6%, and then followed by coffee. We have textile and apparel, and a few others like tobacco and tobacco-related products, and the story ends. And one of the things that we are also hinging on is the support of our foreign mission in the US to support us, because we believe that they have better insight than we do in terms of bringing the buyers from the American market to understand that Kenya really is a major producer of quality flowers. Ũhoro-inĩ ũngĩ na warĩmi a macadamia kuma kaunti-inĩ cia Kiambu, Nyeri, Murang'a ũndũ ũmwe na Kirinyaga nĩ manyitanĩte na gũthondeka kĩama kĩmwe kĩrĩa gĩkũmateithĩrĩria kũgacĩrithia thoko hamwe na kũhũrana na tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũkĩmahahama na kũmagũrĩra macadamia na mathogora ma igoto. Ndangĩgũra macadamia omithĩrie gwake nja atware bũrũri wa Rũraya akendie atahetwo approval nĩ cabinet secretary na National Assembly. Ũcio nĩguo tũrenda 43 yehere macadamia meherio thĩinĩ wa directorate ya AFA. Na muthia thutha wũkui wa maguta kuma ithima-inĩ cia Turkana mwena wa Lokichar kũrugũrio nĩ President Uhuru Kenyatta kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ, rĩu rori cia mbere nĩ ikinyire mwena wa Changamwe kũrĩa maguta macio mekũigwo mbere ya makinyĩte barrel 400,000 iria ibatarainie na nĩguo gũkorwo makĩendio nja ya bũrũri. Mũigai wa Gathũngo, Kameme TV, Wonjoria.